Tuthondeke salad. Ino salad tumĩtaga iceberg salad. Tuthome kĩnjerũmani tũgĩthondekaga salad. Ĩtagwo salad. Ũgekĩra td. Mwathoma kĩnjerũmani o hanini. Salad. Okay? Ciĩtagwo nĩ nyanya, tomatoes, English, no ndiganagĩrwo mũno nĩ kĩnjerũmani twĩtaga atĩa nyanya na kĩnjerũmani. Tomate, nyanya, tomate. Ĩno nĩyo mĩtaga kĩrĩa courgette. Na ĩno nayo nĩ cucumber. Tũmĩtaga guorke. Cucumber, guorke. Ũguo tũgũthiĩ tũgĩthoma kĩnjerũmani o kiugo. Atĩ ndamwĩra salad ĩtagwo salad. T ũgekĩra mũico. Cucumber ĩtagwo guorke. Ta guorke. Na tomatoes, tomate. Nona ĩta kĩthũngũ. No kauga tomate. Ta ũrathoma rĩtwa rĩmwe na rĩmwe tomate. Ici ciothe nĩcio ngũtinangia. Ndathambia ndĩcitinangie. Arabu tũthondeke sauce. Sauce ĩtagwo zoze. Sauce ĩtagwo zoze. Icinagagia ũguo na moko. Cio nĩ gũthambia rĩngĩ. Zoze. Nakwĩra nĩ sauce ĩtagwo zoze. Rĩu ndirangie salad. Ndamwĩra ĩtagwo salad. Rĩu tũriganĩrwo tũkaiga salad. No nĩ salad. Tondũ S ĩpronounceagwo gũkũ ta Z. Ogo wĩtagwo ta Salome ũngĩtwo Salome. Ogo wĩtagwo Simon gũkũ wĩtagwo Simon. Ogo wĩtagwo Samuel. Marĩtwa maingĩ mangĩambia na S. No S yandĩkagwo ũguo but pronunciation nĩ Z. Nĩ ta Z. Ũguo nĩ mwathoma. Ina haha tomate. Ina cucumber, guorke. Tũgũthambia ici. Coke ndĩcithiũrũrũkie. Gũthiũrũrũkia gũkũ tũgwĩtaga Schleudern. Nyambe ndĩcithambie. Nĩndacoka na ndĩrenda gũcithiũrũrũkia nĩgetha maĩ mau me hau maime. So ndĩrenda gũthiũrũrũkia. Ndamwĩra gwĩtagwo Schleudern. Nahingũra maĩ maima. Sijoke nĩngũcitinangia. Ndĩrenda bowl. Njoke njĩkĩre salad dressing. Nĩnjĩkĩraga kĩndũ twĩtaga Knoblauch.
meta knob laone katunguru saumu powder au nijikiraga kindu twitaga pepper niyo ka pilipili kwa umbali. So nigucoka njikire kindu nyendete na nikio uki tagaciko kamotui chovia njikira kindu gitagwo zen ndio etagwo atia etagwo zen oguo njoke njikire olive oil yogurt ndethambia na yogurt kio tuhunagira riko maundu makugega mix optional mix turagwo tuinire irio tukirugai irio ciakwa ndakwirogia cama ona cikirio citigatigare thani-ini. So tugwika kindu ya tinangia ino ti courgette, ino ni cucumber metinangiria kuu thiini ititindangioya bodi rimwe ni ki African style Mwathani wakwa tindirikane turembo tumwe twa Gikuyu oye kuriganirwo mutindirikane kuriganirwo kwina kariku nyambe mix icio njoke njikire salad ndimwirĩtagwo salad igua alafu tumixi wega biũ kumixi wega get a mixing salad irio ciakwa gĩa cama ona ikĩrĩo cigatigare thani-inĩ irio ciakwa gĩa cama ona ikĩrĩo citigatigare thani-inĩ. Yani ũruta wĩra ũyũ wothe alafu wĩkĩrĩre ciana cikwĩra ndirenda egwe wĩrutanĩirie na Keri nĩaraitaruta nĩ Saratina ya Keri nĩaraitaruta nĩ ndĩ nomoka Keri nĩaraitaruta
salad ino. Ndiroria ndirimiria ri. Mix ginya wone ati nĩ ciatukana wega, gutukana wega, gutukana. Kai no gũcama rĩngĩ. No gũcama rĩngĩ. Mũndũ nĩ gũcama, nĩkĩo tũhũnagĩra riko. Rugendo ruru baba imatire hotho rukwenda mundu irutire muno no tugithie nawe rukahotha hotha nikendai no muthe kigosare kariaku kai rwimbo ru ndatunga riu ni undu wa salad nekere kiu ndarutipa na nĩ rũgũthiĩ na mbere. So twĩ hakuhĩ kũrĩa. Karibu sana. So thengiũ mũno nĩ kũni watch. Twathoma tũmaũndũ tũigana ka tũtatũ. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga Kĩnjerumani okorwo nĩ mũkwenda, getha tũkĩiguaga kĩruga gĩkĩ, tondũ rĩmwe nĩ hĩtagia ngaria ngaririkana kareke ngwaragia. No, welcome Zalat. Yeah. So, Kenya bede. Dia goitaruta muno. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Ngai amũrathime. Mũthĩ nĩ Friday. Mũthĩ ndĩ mũciĩ. Nikio ndĩna energy. Okay, tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Ndakariganĩrwo nĩ subscribe. Tuthiĩte road to 500. Ogo video ĩno nĩ ya gũgĩkenia. Subscribe. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Bye. God bless you. Good night, good morning, good afternoon, good evening. Kũrĩa guothe ũranyonera. So, bye. God bless.